Riu thiko ici mundu aroria atiriri next week no woneke twike ohiki tondu marahikania na ihenya uguo ona ne kuone either okoni okuoneka okondoroneka tucarie ungi ni ndio tiathe ne kuhikania ni iheo cio hiki turathi matha turane akare ni ukoneka next week twike ohiki niguo nigetha kiria gikoneka hau ri tunane tware tuthekerere andu niguo kurathangwo next week no woneke twike ohiki wa karindi nigetha mbia iria cikoneka andu aria makarugama na ithuĩ ki uguo 1 2 1 2 ithe tutiahikania tugayane icio ninge twecirie undu ungi tutigane ni twatigana riu ninge no wethane na mundu ungi umuria atiriri tutithondeke ke WhatsApp group tuge ni turaracia kwanyu tugacangai etigatia wiki ĩmwe tukaina nĩ kĩreko gĩcaĩ etigatia wiki ĩmwe tukahĩtania before the wedding tutigokinya ũhiki-inĩ kinya ũhiki-inĩ ndũ mwambagia kũrumana rĩu inyuĩ mũrendanĩte no nĩ organized matusi irumi organized gutire nĩ mũrarumana no nyie thutha wa ema nĩ marauga nĩ mambeca nĩ scripted andũ makamũrumana no nĩ matomire indo mũrarumana mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe mũhoreire ũkĩroragira comment thuri wega mũromo-inĩ nawe harĩa rũgito ona wakĩingĩra live wĩciti nĩ mũthuri waku agakũrumage bedroom kame join agagwĩta cio agakũruma gathiĩ conference Atia conference kidogo. Nairobi. Wakarende ino Nairobi. Wara no kinya kwebange. Ni Nairobi ndikona nyina wa mundu. Ngai ni ene ndamenyire. Nairobi hakuna mama ya mtu. Goti mundu onirio Nairobi. Wewe. Guko aigua nere bande tari bu muthi. Kwaru guko titatene kwaru guko jirani oko inye mutina vanikirwo mukanengererio sabaci igire hau rugiri-ini. Wewe wanda gweka atiri wewe wanda ku Nairobi yokurarira. Ni ukurarira na kwa jirani kwena mitwe. Na menya ni urararira na ndari hau. Gotire mundu arehirwo ni uri ungi goko riu andu baiga cia kuoru gotita gicagi atwakani ndi wagoithia thimu iyo thi no ngukinyiria ngunengere goko amigoithia ona nyone ni wagoithia ni ngukuigira ino ni Nairobi Nairobi tuokire gwetha goko gotire mundu arehirwo ni uri ungi kana akionia ati we uri ukagerera haha uri Jeff atiri shesheni hakuhe nawe.